Ni hathara iria irokire gutungio Onjoria thoko-ini no thutha wa Mwaki uria kurerikana wambiriirie thoko-ini ya wenderia wa thamaki na irio gutheremire na njira nene na gukinyira nginya thito iria ikoragwo cigitwo nguo na iratu. Ruo rugitema riria Onjoria ya makoragwo magitara baita kiriro nikio gikumaihũire ngoro thutha wa hathara nene kumahobaniria na gukua uramati wao wa matuko maingi. Aige riuma ihenya ria kugeria kuhonokia o kiria mangihota turia neme tukihuthira kanya kau na gwithara na kiria kiuma hakuhi nao ruhonge rwa kuhurana na mogwati rugiikie ihoya kwi honge itiganite niguo guteithiriria kuhurana na mwaki ucio. Ona kuri uguo mihango ya kuhoria mwaki ucio no ithiete na mbere kunyitio thinga thima Mwaki kuma kaunti ya Nairobi hamwe na ruhonge rwa G4S cigitongoria mihango yo kuringana na munene wa ugitiri kaunti ya Nairobi Francis Munyambu. Kihumo kia mwaki ucio gitiri kiramenyekana. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Maina Kihumo.